Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu ageta aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni tha ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Efeso 4:11 ekuga atiriri, agekeheana amwe matuike atomo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njatha-ini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Ithuĩ timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irungu kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe, ona we ni twakunyita ugeni, ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church and Theophilus TV. Karibu sana ndugu zangu Ngai, kwa nini kwega kumaitigana mwathani akumenyereire? Mwathani arogocwo muno Bwana wa Njohi. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Na kuma rĩrĩa tũkĩriganĩte Jesũ nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Na ngakena nĩ kũmenya nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo na nĩ gũthurwo thurĩtwo na ngetĩkĩra mwĩto ũyũ. Ngakĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Nĩ ngatho mũno Bwana wa Njohi, na nĩ ndagĩkenire mũno nĩ gũka mũthenya wa Sunday tũgĩtinde hamwe, ona gũtuĩka nĩ watengerete mũno, no Ngai akĩrĩ o mwagĩrĩru, mathaa macio watũheire nĩ maiganu. Ngakwĩra karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na ngakwĩra karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaria mũgambo wa Ngai na tũkĩaria kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa Ngai witũ arenda kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Ngai no atũrathimĩte na kĩgongona gĩa Theophilus TV, na nĩkuo ndĩramenerekeria ndĩ. Ũguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, mũndũ wothe ũranjĩrorera, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũtanaingĩra thĩinĩ wa ibuku-inĩ ritũ rĩa Petero wa mbere 2, ngwenda twambe tũhoe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Nĩma kwĩna CA background, no kwĩna macini irathondekwo, kwĩna macini irathiĩ na mbere ikĩnyitithanagio kahora kahora, na Ngai witũ no mwega, nĩ igũcoka ciyo nĩ igũcoka ithire. Rekei tũhoe. Ngai we nĩ ũtũiguĩrĩire tha, Ngai we nĩ ũtũhotanĩire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno Ngai wa igũrũ, ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ watũhe gũkorwo tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitithanĩtie na kĩgongona gĩa Theophilus TV ona Theophilus Church. Twĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũhunjagia. Tũhunjie mũgambo wa Ngai witũ na twanĩrĩre tuge Jesũ nĩ Mwathani. Tũkararie ngai ciothe cia mĩhianano na tũkararie ngai ciothe cia Baali. Tũkararie mĩhianano yothe na Baali cia mĩthemba yothe. Tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, na wĩ Ngai ũhotanaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe tũranyitanĩra nao. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ariũ na aithe witũ. Nĩ twagĩa na ihinda rĩngĩ, thaa ici nĩ thaa 11 tigĩtie. Twagĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwitũ rwa wendo. Na oho njokie ngatho kũrĩ Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũnia Shain, na nĩ tondũ ona gũgĩkorwo twĩ nawe mũthenya wa Sunday,
na nĩ kũrĩ andũ a bũrũri wa Amerika manjũragia ũracoka Amerika rĩ, tondũ moigire ũhana na kũu. Ngĩkĩmera nĩ ngũkũria, ũguo nĩ ũkũhe riboti, tondũ angĩ meciragia ũrakinyĩte hwaĩ-inĩ ũcio, no Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku. Ngĩkĩmera nĩ ngũkũria rĩrĩa ũracoka, na wagĩtua gũthiĩ nĩ ngũkĩmamenyithia. Ngai akũrathime mũno, nĩ tondũ ũguo mũndũ o wothe etĩkĩrire gũka tũnyitanĩre nake mũthenya wa Sunday, na tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa gũgĩcokeria Ngai witũ ngatho, na gũkĩgĩa na kahinda kega ga kwambararia Ngai ũrĩa twendete. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩtũhetwo nĩ Jambo Radio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Twarie mũgambo wa Ngai na twarie ũtugi wa Ngai, na twarie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, na tuge wĩhokeku wa Ngai nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩenda gũikara ngĩroraga gũkũ tũtigakorwo twĩkĩrĩe, tũtigakorwo twĩofea na tũtiramenya. Nĩ tũnyitĩte rũgendo rwa wendo, na tũgakorwo tũtwaranĩte wega na inyuĩ, na nĩ tũkoretwo tũthomete rũgendo rwa tũmwo, na tũkĩmenyithio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa James atariĩ, na rĩu twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Petro, na ndakwĩrire twĩringithanie na ndungata ici cia Ngai, nĩ tondũ we nĩwe Petro wa ihinda rĩrĩ, niĩ nĩ niĩ James wa ihinda rĩrĩ, ũcio ũngĩ nake nĩ Paũlũ wa ihinda rĩrĩ, na Ngai nĩ atwĩhokeire wĩra, na Ngai agatwĩhokera wĩra tũrĩ atũmwo, na tũrĩ andũ athĩki wĩra-inĩ wa Ngai. Tũgatũmwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, nĩgetha twarie ũhoro wa wega wa Ngai, na twarie ũhoro wa ũtugi wa Ngai, na twarie ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ũguo no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa 1 Peter chapter 2, na tũkwambĩrĩria harĩa verse 4, nĩgetha tũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ rwa atũmwo. Na rĩu twĩ mũtũmwo-inĩ wa kerĩ ũgwĩtwo Peter, nake tũigue marũa maya andĩkĩire andũ amerĩte atĩa, tondũ nĩ arĩirie andũ, nĩ ahete andũ kĩrĩra, nĩ athomithĩtie andũ kiugo kĩa Ngai, na tũigue nĩgetha tũgacĩre gũkorwo tũrĩ atũmwo rĩ, twagĩrĩire gũkorwo na mĩenendo ĩhana atĩa. Ngagĩkena mũno nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai witũ amũrathime. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 2 mũraini wa 4. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, ũkani kũrĩ we o ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na tũmenyerere mũno tũtikae kũrega ihiga rĩrĩ, tondũ ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine. Na nĩ gwĩtwo tũretwo tũrĩ andũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, akĩra andũ ũkai kũrĩ we ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, na ihiga rĩrĩ ndĩramwĩta mũke kũrĩ rĩo nĩrĩregetwo nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. No gĩkĩ kĩraregwo nĩ andũ, harĩ Ngai nĩ gũthurwo gĩthurĩtwo na rĩgatuo rĩa goro mũno. Harĩ Ngai ihiga rĩrĩ nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na inyuĩ rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo. Nĩ kũrĩ na magongona ma kĩroho, nĩ kũrĩ na magongona ma kĩroho, na magongona ma kĩroho nĩ mehokeirwo athĩnjĩri Ngai a Lawi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na twĩrĩtwo tũikare ta tũrĩ mahiga marĩ muoyo, twĩ mahiga me muoyo. Ihiga wĩra warĩo nĩ ũrĩkũ? Ihiga wĩra warĩo nĩ gwaka rĩakaga.
nĩ wakaga meciria ma andũ a Ngai, nĩ wakaga ngoro cia andũ a Ngai, nĩ wakaga mĩĩrĩ ĩno ya andũ a Ngai ĩtigane na mehia na mawaganu. Nĩ ũramenya ũtuĩtwo bundi wa gwaka ngoro ici, na ũrahũthĩra mahiga marĩa marĩ muoyo. Nĩ ũramenya nĩ gũtuo tuĩtwo mũramati ngoro cia andũ a Ngai. Nĩ ũramenya nĩ gũtuo tuĩtwo mũramati meciria ma andũ a Ngai. Nĩ ũĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ gũtuo tuĩtwo mũrori wa andũ a nyũmba ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũkani kũrĩ we o ta ũrĩa ũrĩ ihiga rĩ muoyo, narĩo nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, atĩ no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrarĩrĩrwo kana ũrarĩrĩrio ũhoro wake nĩ 1 Peter, atĩ ihiga rĩrĩ rĩ muoyo na nĩ kũregwo rĩregetwo nĩ andũ, no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue rĩa goro. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue rĩa bata. Ihiga rĩrĩ harĩ Ngai nĩ itue kĩndũ kĩa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Na we nĩwe ũthurĩtwo wĩ ta ihiga ihinda-inĩ rĩrĩ, wĩ kĩndũ kĩa bata na wĩ kĩndũ kĩa goro. Nĩkĩ? Tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ agũtuĩte kĩndũ kĩa goro kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ gũtirĩ igongona rĩngĩ rĩkĩrĩte rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũriũ, igongona rĩa kwambwo mũtharaba igũrũ. Na ũrĩa warutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti araika marutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti ciũmbe inya i muoyo ciarutagĩrwo igongona rĩrĩ, ririkana ti athuri arĩa 24 marutagĩrwo igongona rĩrĩ. Igongona rĩrĩ rĩarutagĩrwo wĩ tondũ ũyũ wa bata maitho-inĩ ma Ngai, tondũ ũyũ wa bata ũtũũro-inĩ wa Ngai. Ngai witũ arokũririkana mũno, nĩ gũtuo tuĩtwo kĩndũ kĩa goro. No ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa thahabu na betha, ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa ũtonga waku, ndũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa ũnoru wa tĩri waku, ũtuĩtwo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Ngai witũ nĩ atũteithie ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tondũ tũratuo kĩndũ kĩa goro nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Hinya wa Ngai witũ ũronekana, no ũtonania wa Ngai witũ ũronekana. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte ihiga rĩregwo? Tondũ andũ nĩ mendete maũndũ ma thĩ, andũ nĩ mendete maũndũ ma gũthira. Ariũ na ithe witũ, nĩkĩo ihiga rĩrĩ nĩ tondũ wa gũkanania ikeno, nĩ tondũ wa gũkĩrĩra wĩra wa ndamathia na wĩra wa ndaimono, rĩgatuĩka rĩa kũregwo tondũ andũ mendete maũndũ ma ndaimono. Ngai nĩ atũteithie na tũiguĩrĩre tha. Maandĩko makoiga, na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya thĩnjĩri Ngai, nĩgetha mũkarutage magongona. Ũhoro wa gwakwo mwako wa kĩroho nĩ marũngo na nĩ matĩna. Mwathani arogocwo. Na ira nĩ tũrathomithirio kiugo kĩritũ mũno nĩ Wanjirũ wa Njahi, na Ngai akũrathime, atĩ nĩ kũrĩ wathe wa kĩroho na wonje wa kĩroho. Nĩgetha wonje ũyũ ũthire na wathe ũyũ ũthire-rĩ, no nginya twakwo mwako mwega na mũrũmu, no nginya twakwo mwako mwega ũgwakĩka kwa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We nĩ wakĩtwo mwako mwega wĩna mahiga marũmu na mahiga mathaka ma kĩroho, nĩ wahakĩkĩte mwako-inĩ ũyũ. Wakorwo nĩ wakĩkĩte mwako-inĩ ũyũ-rĩ, Bwana asifiwe sana. Na wakorwo nĩ ũgĩthurĩkĩte mwako-inĩ ũyũ-rĩ, menya nĩ gũtuo tuĩtwo mũthĩnjĩri Ngai,
urutage magongona maringaine na kwirira no urutage magongona ma kiroho. Magongona ma kiroho ni mariku? No wanyu uri waigua ena mwito ati umuthe ndetwo ni Ngai na ningwenyihiria Ngai, ningwituma thie ngarute wira fulani, ningwituma ndware mbeca kigongona-ini cia wira wa Ngai, ni anyinyi muno. Ona riria ndanona undu ucio kigongona-ini no andu eri tu nyonete, na ni tene muno kiambiriria na thutha uyu. Ngai witu ni atuteithie tondu magongona maria turutaga tutiraruta magongona me muoyo. Turaruta magongona tondu ni turingiriirio, turaruta magongona tondu ni twirirwo, turaruta magongona tondu ni matuanirwo ni makanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai aroturirikana tutuike a kurutaga magongona ma kiroho maria mangitikirika ni Ngai. No wanyu ungitikira umuthi ndagika-ini na ithaa riri roho Ngai araria oige atiriri, ndina ciringi 1,000 bengi, niguruta igongona riri muoyo, ndute nuthu ya fedha iyo kana dhahabu iyo ndimitware nyumba-ini ya Ngai. Ti andu aingi metikagira gwituma. Andu aingi no marutaga mbeca cia Ngai tondu ni cietio, marutaga magongona ma Ngai tondu ni mathwo, no matirutaga magongona ma Ngai ma kiroho. Tageria muthenya umwe kumanagia riu guthie na mbere, urute igongona ria kiroho riaku ria gwituma, urute igongona riaku wi wiki no tegutinda ukira muthinjiri Ngai, uigue ni hinda ikinyu na kahinda kau ni kega, uigue ni ihinda riagiriru ria gukorwo ukiruta igongona ria kiroho. Mwathani Ngai witu arogocwo. Ariu na rithe witu ati na mutuike o tukenge mwiriragirie ukani kuriwe ndenda gucokera inya, ukani kuriwe o uria uri ihiga ri muoyo na rio ni kuregwo riregetwo ni andu. Ihiga riri ritirutagirwo magongona me muoyo tondu andu ni mariregire, tondu andu ni mariukiriire, tondu andu ni maricambirie. Uguo ti kaingi na kaingi andu metumaga wira-ini wa Ngai ni gutumwo matumagwo. Uguo gutangire gutumwo magongona ma kiroho ona magongona ma gwituma na ma gutumwo matingionekaga. Menyerera muno ndugakorwo wi kigeranio-ini ndagika-ini na ithaa riri, ndugakorwo wi kioho-ini ndagika-ini na ithaa riri, na kioho giki ungiohorwo ni kurutira Ngai igongona riri muoyo. Ni magongona maigana ate ungiruta mari muoyo? Mwathani arogocwo. Menyerera muno ndugakorwo ona hari uri rebo-ini ri uri ruo ruria wina ruo na thina uria wina ruo rutirabatarania mahoya, rurabatarania uthie mbere ya Jehova urute igongona ri muoyo, urute igongona riega itheru na ria gwitikirika. Bwana asifiwe sana. Heru bolu thiaga atiriri, Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru ihinda nĩ rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro, ngũre mahĩtia marĩa ngwĩtĩirie na ũrimũ, Ngai wakwa itekũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai igongona itheru no ukinyithie ihinda rĩaku rĩa ũthĩnjĩri waku we na nyũmba yaku, muge na rĩu nĩ tũkũrutĩra Jehova igongona rĩa kĩroho, igongona rĩa muoyo, na igongona rĩrĩ rĩkorwo nĩ rĩtheru na rĩkorwo nĩ ihinda rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro we na Ngai waku, rĩkorwo nĩ ihinda rĩakinya rĩa kĩrĩkanĩro we na Ngai ũrĩa wendete. Na angĩkorwo nĩ ũretwo we ihiga rĩrĩ rĩrĩ muoyo, wĩharĩrie. Jesu aregirwo mũhuro wa riũa, no nĩwe wacokire gũtuĩka ihiga rĩa ũthamaki wa gũtũũra tene na tene. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha atĩ no harĩ Ngai nĩ rĩthure na rĩgatuo rĩa goro. Na inyuĩ-rĩ, ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo,
we mundu uyu wi ihiga ri muoyo, muthuri wi ihiga ri muoyo, ni urutite igongona ria kiroho. Ni maandiko turathoma na niho tukinyite. Ni urutite igongona ria kiroho, igongona ria kiraniro ri ni urutite. No ngiona roho wa Ngai akiaria uhoro wa ibuku riri haha. Kwina mundu umwe tu kana eri mabatarite makinyukie ikinya marute magongona ma kiroho, Ngai aigue tha iguru ria muturire wao. Hatikwaga mundu umwe kana eri. Ngai ehaririirie kwambatiria, kuohora, kuhonia, kurathima ni tondu wa igongona riri ria kiroho, magongona ma kiroho. Magongona ma kiroho na ndungihota gutariria. Ni uthie mbere ya Jehova na igongona riruo ria kiroho, urirute na wire Ngai ni thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, na inyuĩ rĩ ta mũrĩ mahiga marĩ muoyo, ikaragai mũgĩakagwo nyũmba ya kĩroho, o nginya mũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ a thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na mũthenya wa ira ona itekũririkana ũhoro wa haha, tondũ ndirakĩririkanaga, nĩ ndĩrathire njatha-inĩ, ndĩrera Ngai nĩ ngwambĩrĩria kũruta magongona nginya marĩa ũtathanĩte makwa nĩ ũndũ wa ũtũũro wakwa, tondũ nĩ nyonete wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ rũgendo rwambĩrĩirio kaunti-inĩ kũregana ciana nyinyi, tũkoimagara tũgathiĩ tũkarega kana gũkoimagarwo nĩ kũrĩ ũrĩa tũbangĩte wĩra. Twathiĩ kaunti ya Kiambu tũkamenya harĩa tũkũrutĩra igongona rĩa kũregana ciana cia kaunti ya Kiambu, tondũ kũrĩ ona thĩna, tondũ na mwaka ũyũ ũngĩkororete ũhoro wa ithurano, na ithurano nyingĩ nĩ ciĩtagia thakame ndiũĩ nĩkĩ. Ngai witũ arotũteithia, nĩ gũkorwo na mĩkosi mĩingĩ na ikuũ nyingĩ. Nĩ ihinda rĩaku ũrute igongona wĩ ta mũthĩnjĩri Ngai, ũtuĩke thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ũrutage igongona rĩa kĩroho, na nĩ igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. No urute igongona rĩa kĩroho tondũ nĩ watuo mũthĩnjĩri Ngai, igongona itheru, nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Korwo ti haha mũĩ tũkinyĩte, ũyũ nĩ ũhoro ũngĩkorwo wĩ na mbara mũno. Ũyũ athomaga ũhoro wa mbeca, na rĩu haha tũtiĩkĩrũga na ndiĩkĩmwĩra ũrĩa gũtarĩ. Mwathani arogocwo. Ta njĩra kana no wĩrirĩrie na ũnjĩre ũguo ngĩigua na itekũigua gwete rĩera-inĩ, no ndĩrirĩrie niĩ gũtuĩka wa thiritũ theru ya athĩnjĩri Ngai, na Ngai nake etĩkĩre na ahotithie kũruta magongona ma kĩroho. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ũgũtuĩka wa thiritũ ĩno theru ya athĩnjĩri Ngai, no wĩtĩkĩre. Na tondũ tugaga wĩyo na kanua rĩ, na twĩtĩkagio twĩtĩkie rĩ, ari na ithe witũ rĩ, ciĩko nĩ igũtuma thutha. Wega wa Ngai nĩ ũgũtuma thutha. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta magongona ma kĩroho magocithie Jesu Kristo. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ hĩndĩ ya magongona. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta igongona itheru rĩa kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo.
no rute igongona rĩa kĩroho rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta igongona rĩrĩ itheru, nĩ ũgwĩtĩkĩra gũtuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai aya atheru. Na watuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai rĩ, aya atheru rĩ, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka na ũtuĩke wa kũruta magongona ma kĩroho rĩ, maya Ngai athanĩte rĩ, nĩ ũrona Ngai tangĩaga gũkũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ndangĩaga gũkũiguĩrĩra tha. Ngai witũ ndangĩaga gũkũririkana. Ngai witũ ndangĩaga gwĩka maũndũ manene. Mweri wa 11 na mweri wa 12 nĩguo andũ makorwo makĩyarĩra nĩ tondũ wa mwaka. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũteithia. Tuĩka wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, wĩthomere kiugo kĩa Ngai na wĩmenyere kiugo kĩa Ngai, na wĩtaũkĩrwo nĩ maandĩko matheru. Na hakinyĩrwo nĩ ta haha, hakũruta magongona ma kĩroho, Ngai witũ agagũtongoria. Ngai witũ agakũrĩithia mũno na agagũtongoria mũno na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai agwĩkĩire. Ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya andũ arĩa mendete Ngai, ingĩra thĩinĩ wa thiritũ ya andũ arĩa mena matawa manene marĩa mamũrĩkaga, arĩa mena ũtheri mũnene. Nĩguo ndĩrenda kuuga ũtheri ũmũrĩkaga na ũkengaga. Bwana asifiwe sana. No ũtheri ũyũ ũtuĩke wa gũgũtongoria nginya kũrĩa kũrĩ nduma, nĩgetha wĩgwatĩre tha cia Ngai na wĩnyitĩre tha cia Ngai, ũrute magongona ma kĩroho ma gũteithia Ngai nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Nĩ andũ aigana matiganĩte na magongona, nĩ andũ aigana matiganĩte na maruta, nĩ andũ aigana matiganĩte, nĩ tondũ thĩinĩ wa thamiri-inĩ citũ ti theru. No ũngĩtheria thamiri ĩkorwo ĩ theru, nĩ ũkũruta igongona rĩa kĩroho, ũtherie thamiri, ũcoke wĩingĩranie na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai, nĩ ũkũruta igongona rĩkwagĩrĩire. Magongona ma thikũ ici ona nĩ magaga gũ-succeed ta ũrĩa rĩa Anania rĩabĩrire. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa andũ kwaga gũtongorio nĩ Roho Mũtheru. Ũngĩtongorio nĩ Roho Mũtheru, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthĩnjĩri Ngai mũtheru, Ngai witũ nĩ egũkũiguĩrĩra tha na eke maũndũ manene. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Menyerera mũno mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ ũrutaga indo ciaku kaingĩ na kaingĩ, ta ithuĩ tũrutaga mbeca tũkĩganithia kũrĩ atumia, tũrutaga mbeca tũkĩganithia kũrĩ airĩtu. Ndeĩkĩra hau. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na kũu no tũrute mbeca nyingĩ mũno, tũganwo mũno, ona tũgemie metha mũno, tũkiuga metha nĩ geme na indo cia kũnyuo. No tũtigemagia maũndũ maitũ ma kĩroho. Nĩ twĩganithagia rĩrĩa twathiĩ mĩkawa-inĩ kana kũndũ kũrarĩo na kũranyuo. Nĩ twĩganithagia na mĩkĩre ya maũndũ na kũu nja. No rĩrĩ, rekei twambe twĩgemie na mũgemerie wa kĩroho na ũruti wa magongona ma kĩroho twĩ thĩinĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ. Mbara nĩ nditũ ariũ na ithe witũ, ũrĩrai marakara ma Ngai tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ngai nĩ atũhotanĩre ariũ na ithe witũ, twĩiguithanie na thiritũ na athĩnjĩri Ngai, nĩgetha ona mũthiro warekererio tũhote kũrũgamia mũthiro ũcio. Tarekei ndĩmwĩre, mũthiro no gũka na nĩ ũgũka na nĩ mũkũremwo nĩ kũũrũgamia, tondũ magongona maku ti makinyanĩru. Nĩ magongona ma kũruta rĩrĩa gũtukire kana rĩrĩa wateng'erio nĩ thũ. Nĩ magongona ma kũruta rĩrĩa wĩna ruo kana rĩrĩa wĩna thĩna. No hĩndĩ ĩrĩa ũkenete
nduri wakira ugeciria ucokerie Ngai waku ngatho na magongona ma ngatho. Ngai nĩ atuteithie. Ngai nĩ atuiguĩrĩre tha. Nyũmba ya kĩroho ke ngwĩre ũndũ na ngũrute ũndũ nĩ ũndũ wa nyũmba ya kĩroho. Nyũmba ya kĩroho ndĩrĩ ndigano. Nyũmba ya kĩroho ndĩrĩ ũiru. Nyũmba ya kĩroho nĩ ĩrĩ wohanĩri. Nyũmba ya kĩroho nĩ ĩrĩ mũrigo ũrĩa ĩkuaga wa kanitha wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ ruo rwa kĩgongona. Ruo rwao nĩ ruo rwa kĩrĩndĩ, tondũ marĩaga kĩrĩndĩ na makanyua kĩrĩndĩ. No mũndũ ũyũ nĩ Ngai akoragwo na ruo rwa kĩgongona. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ndĩrakwarĩria tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Tũnyitanĩire na Theophilus na tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Theophilus TV mũrata wa Ngai. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 2 na nĩtũthomete verse 5. Ta wĩyũrie kana igongona rĩaku no rĩtĩkĩrĩke nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũndũ njũririe kĩũria thimũ-inĩ. Ndamũria Ngai nĩ arĩa kwarĩria ũkĩheana indo ciaku. We Ngai nĩ arĩa kwarĩria ũkĩheana indo ciaku. Agakwĩra ũkĩra ũthiĩ ũkaheane kĩna na kĩna. Nĩũĩ andũ aingĩ manarĩrio nĩ Ngai maheana indo makarega. Nĩũĩ ũguo? Kana kĩrĩa werwo neane ũkagarũra. Rĩu ti igongona rĩa kĩroho. Ũngĩario nĩ Ngai ũneane rakerwe tiga kũmĩgarũra. Na tiga gũthiĩ ũmĩheane uge ũrĩa ũkwenda ĩkorwo ĩgĩka kana ĩkĩhũthĩka. Ndarĩrio nĩ Ngai ndehe mirioni na kwendaga mwahũthĩra mũndũ mere rĩthiti. Ũcio ti Ngai. Menyeriai ngoro cianyu na mĩĩrĩ yanyu kũruta magongona ma kĩroho mwĩiguithanĩtie na thiritũ ya athĩnjĩri Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na magongona ma kĩroho tũkũruta makorwo nĩ marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ kũrĩ magongona matangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Ta njĩra igongona rĩmwe rĩtangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na arotũmenyerera. Ngai ũyũ arotũhe hinya na arotũhe ũhoti nĩ tondũ wa tha ciake. Hallelujah. Magongona ma kĩroho marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai nĩ ũndũ wa Jesũ nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ kiugo kĩritũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 6, nĩ ũndũ wa thĩinĩ wa maandĩko nĩ harĩ ciugo ici atĩrĩrĩ, nĩ ngũiga kũrĩa Sayuni ihiga rĩnene rĩa koine rĩrĩ thure na rĩ goro. Ugai ameni. Na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Nĩ ũrĩ wehokera Ngai magongona maku. Magongona-inĩ maku nĩ ũrĩ wehoka Ngai. Tamaka Ngai angĩamũkĩra kĩgongona gĩaku ndũngĩconorithio na ndũngĩconoka. Ũngĩtũra wĩhokete Ngai, Ngai ndangĩgũconora. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, Ngai ndangĩgũconora. Ũngĩtũra ũinamĩrĩire Ngai, Ngai ndangĩgũconora. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩega atĩ na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo amwĩhokete ndagaconorithio. Wakorwo nĩ ũgũtũra wĩhokete Ngai na wĩiguithanĩtie na ũtuĩkĩte wa thiritũ ya athĩnjĩri Ngai,
no rute magongona maria megwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, Ngai witũ nĩ egũkũigua. Ngai witũ nĩ egũkũigua na nĩ egũgũthikĩrĩria. Wakaya Ngai nĩ egũgũthikĩrĩria. Na wakorwo wĩhokete Ngai, ndakwĩra ndũgaconorithio. Wĩra-inĩ wa moko maku Ngai ndegũgũconorithia. Biacara-inĩ yaku Ngai ndegũgũconorithia. Mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku tondũ nĩ hekarũ ya Ngai, Ngai ndegũgũconorithia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Koragwo wĩhokete Ngai, Ngai ndegũgũconorithia. Wĩrutĩre magongona maku ma kĩroho na Ngai ndegũgũconorithia. Ngai nĩ ekũigua tha na nĩ egũkũririkana na nĩ egũkũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Atĩ na o mũndũ ũrĩa ũrĩkoragwo mwĩhokete ndagaconorithio. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. Thĩinĩ wa Raini ya 7 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, nĩ harĩ inyuĩ arĩ goro, o inyuĩ mwĩtĩkĩtie, hĩndĩ ĩrĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa matetĩkĩtie ũhoro wao nĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O inyuĩ mwĩtĩkĩtie, hĩndĩ arĩa matetĩkĩtie rĩ, ũhoro wao nĩ ũyũ. Ta thikĩrĩria ũigue ũhoro wao. Ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ Aki nĩrĩo rĩatuĩkire o inene rĩa koine. Na ningĩ ũũ, ihiga rĩa kũgũithania, ugai ameni, ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithania, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete naguo mathĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Atĩ ũhoro wao nĩ ũyũ, ũhoro waku nĩ ũyũ, ũhoro wakwa nĩ ũyũ. Ihiga rĩrĩ rĩaregirwo nĩ Aki nĩrĩo rĩatuĩkire o inene rĩa koine. Rekei tume ũhoro-inĩ wa gũcambania. Rekei tweherie waganu o wothe ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na mĩĩrĩ-inĩ itũ. Tweherie waganu o wothe. Na tweherie waganu o wothe. Ihiga rĩa kũgũithania ona rwaro rwa ihiga rĩa kũhĩngithia, amu nĩ kũgũithio magũithagio nĩ ũhoro nĩ ũndũ wa ũrĩa maremete naguo noguo mathĩrĩirio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria raini ya 9 na nĩngwenda tũkinyange hau raini ya 9. Ta thikĩrĩria wega na ũnyite wega mũrũramo wa Ithe witũ. Tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tũnyitanĩire na Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũkanyitanĩra na online members arĩa tũkoragwo nao mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 9. No inyuĩ mũrĩ rũruka rũthurĩtwo na thiritũ ya andũ matuĩkĩte a Ngai kĩũmbe, nĩgetha mũhunjanagĩrie mawega make, we wamwĩtire mume nduma-inĩ mũtonye ũtheri-inĩ wake ũrĩa wa magegania. Ũtheri wa Ngai witũ nĩ wa magegania, ariũ na Ithe witũ. Na nĩkĩo tũrerwo tume nduma-inĩ. Wona twehera nduma-inĩ, tũingĩre ũtheri-inĩ wa magegania. Ũtheri ũyũ wa magegania rĩ, nĩ ũrĩkũmũrĩkagĩra rĩrĩa wĩ njukũ-inĩ. Ũtheri ũyũ wa magegania ũkwenda ũikare hanane waku. Ũtheri ũyũ wa magegania, ariũ na Ithe witũ, ndũngĩreka ũingĩre maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ũtheri wa magegania ũndongoragie. Ũtheri wa magegania ũnyite na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩgetha njarĩre thĩ ĩno yothe. Ũtheri ũcangararĩre thĩ ĩno yothe, ariũ na Ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Atĩ inyuĩ mũrĩ a rũruka rũthurĩtwo.
Ngai uguo nani ndi waruruka ruthuritwo uguo ndi waruruka ruthuritwo uguo andu aya ni aruruka ruthuritwo Ngai uguo kirindi giki ni akiruka kiria githuritwo. Thank you Lord. Athuri aya ni aruruka ruria ruthuritwo tongorio-ini utheri wa Ngai. Atumia ni aruruka ruria ruthuritwo. Airitu muri aruruka ruria ruthuritwo na ni mugwitikia muri aruruka ruria ruthuritwo tondu ndagika-ini no na itharire ni mugucomorwo ugwati-ini. Ni ndacomorwo ugwati-ini, ni ndacomorwo ruo-ini, ni ndacomorwo thina-ini, ni ndacomorwo gikuo-ini, ni ndacomorwo muthiro-ini. Ona wetikira ucomorwo tondu ni guthurwo thuritwo. Nawe winyihirie Ngai uyu, Ngai utegucenjia na Ngai utekugaruruka. Mume nduma-ini mutonye utheri-ini tondu muri aruruka ruria ruthuritwo. Crisis iria ingikorwo kuo Ngai ni agutigithukania nacio tondu wi waruruka ruria ruthuritwo. Ngai witu ni atuiguirire tha. Kumbe wi waruruka ruru ruthuritwo na ruruka ruru ruthuritwo ri kuria ruthurirwo ni guthura gwa thinjiri Ngai. No kiuria giakwa ni giki, urio nduma-ini kana urio utheri-ini, nduingire kiugo-ini kia Ngai, uingire kihonoko-ini wega na urugame wega, utige gutaganiria. Bwana asifiwe sana. Utige gutaganiria tondu ni uguthira. Ari na rithe witu Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu ni atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria uigue kwi hindi utari kuo, kwi hingo mutari ruriri kuri, no riu mwi ruriri rwa Ngai, ni kwaga mwagite kuiguirwo tha, no riu ni kuiguirwo muiguirirwo tha. Etikania nanie uhoro wa tha. Tha cia Ngai irogukinyirira, tha cia Ngai irokinyirira wira uyu, tha cia Ngai irokinyirira mitambo ya Jambo Radio, irokinyirira andu aria mari online YouTube. Ngai urotuiguirira tha wira-ini uyu waku tondu mundu wothe wanaiguirira tha ndwamutigaga uria ari. Waiguira cionje tha ni kumahonia wamahonagia. Mwathani arogocwo. Iguirirwo itha ni Ngai nigetha no kinyukie na ri makinya meri hau ri. Iguirirwo tha ni Ngai gitanda-ini kiu uturaga wi murwaru muthuri uyu. Iguirirwo tha ni Ngai gitanda-ini kiu uturaga wi murwaru mutumia uyu. Iguirirwo tha ni Ngai tondu riri wa Ngai ni muingi. Ngai arokuiguirira tha wi murimu-ini uyu. Ngai arokuiguirira tha wi thibitari ukomete thibitari. O hau uri gitanda-ini kiu Ngai arokuiguirira tha muruna mure wa ithe witu. Ngai arogutongoria na gwikire hinya. Ati ni kuiguirirwo tuiguirirwo tha ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Laini ya 11 nigetha tunyitithanie na 12. Endwa akwa ni ndamuthaitha mukire o ageni na agendi ati mutigane na meririria maria moru ma mwiri maria maruaga na roho. Tigai kwiririria meririria moru ma mwiri. Ngai ni aiguirire miri no itu tha, itige kwiririria mawaganu. Ngai ni aiguirire miri no itu tha, itige kwiririria maundu ma guthira. Na miri no Ngai umeiguirire tha, itige kwiririria maundu maria maruaga na roho. Na maria maruagwo namo ni roho. Mwathani arogocwo.
kana maria maruaga na roho Ngai arotuiguirira tha mwiri ucio waku Ngai aroiguirira tha utige kurwa bara na roho mutheru wa Ngai ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Thayo wa Ngai urogia hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyuĩ na muiguirirwo tha ni Ngai nigetha maundu maria mwiri iruaga namo makiroho bare wethire. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Endwa akwa ni ndamuthaitha mukire o ageni na agendi ati mutigane na meririria maria moru ma mwiri maria maruaga na roho na mutule na miturire miagiriru muikaranitie na andu a ndurire iria itoi Ngai niguo ati ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki uru macoke gukumagia Ngai muthenya wa kinya uria goka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria meyonagira. Ngai witu arotuiguirira tha ni njui wanaigĩrĩrwo kigenyo aria mamuigagirira ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki uru gatagati-inĩ ka kigenyo gia 10% 7% ikoragwo ari maheni na mundu wothe kuigagirira kigenyo akoragwo gutuite staircase ya kwenda kuhaica hau hangi. Mundu wothe gucambagiriria mundu wothe guthukagiriria akoragwo gutuite staircase ya kuhaica hau hangi. Uguo gucambagiriria gakuigirira kigenyo nigetha agie na umithio no undu ucio Ngai ni authatagia ungihoka Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rekei tutigane na maundu maria mwiri wiriragiria twiriririe maundu maria mari ma gutura. Mwathani Ngai witu arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa 12 na muture na miturire miagiriru muikaranitie na andu a ndurire iria itoi Ngai niguo ati ona haria mamuigagirira igenyo ta muri eki uru ri macoke gukumagia Ngai muthenya wa kinya uria agoka kumarora ni undu wa mawira manyu mega maria mwiyonagira. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muigua tha na Ngai witu ni ari hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Rekei tuhoe tondu handu njetereirwo. Ngai ni urira giki ni kiugo giaku twathoma no uyu ni mugambo waku. Ndahoya utuiguirire tha iguirira thuria ya tha na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na tondu ni twathoma mugambo waku Ngai maiguirire tha ni tondu ni uri hinya. Iguirira aria marwarite tha na aria marwarire micii ona aria mari mathibitari-ini maiguirire tha. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga twi moko-ini maku. Ni thengio ni ihinda riri ukuhete ria kwariria kirindi giki mitambo-ini ya Jambo Radio. Ndacokia ngatho ni tondu wa hinya na utugi waku. Ndacokia ngatho ni tondu wa wihokeku waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahona twacokia ngatho. Wi hau na no wende kuhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai tore turaga muoyo ni matua mega na marumu ndatua makumbura na kuga Jesu ni Mwathani guku thi. Ni ndoima nduma-ini ndonyo theri-ini uria kiugo giaku giaturuta thiini wa ibuku ria Peter. Aya ni andu moima nduma-ini maingira theri-ini. Giki ni kirindi giaku amura. Aya metikira kumbura na kuga Jesu ni Mwathani maturia wega-ini waku Ngai. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo
mwathani witũ tũhona twacokia ngatho wĩ hau na no wende kũnyitanĩra na niĩ ihoya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku. Reke tũhoe. Githĩ tiwe warĩtie no kũiga nĩ ũrĩkũmaga ciana angĩ? Githĩ tiwe Ngai kĩgongona kĩa maugĩte twaruta magongona matheru we ũrĩithagia andũ aku nĩ ũrĩmamenyagĩrĩra? Githĩ tiwe ugĩte twaruta wĩra wa moko maitũ nĩ ũrĩ ũrathimaga? Tũkũmĩra ciana angĩ cia wĩra wa moko maitũ, tũkũmĩra ciana angĩ cia wĩra wa moko maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici na ngombo cia wĩra waku. Rathima wĩra wa moko mao, riumagarĩro rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, we wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya na ndetĩkia ũrĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marutaga wĩra kuo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku wa njohi, na ndetĩkia nĩwe mũthurĩte na ũkamwamũra. Mũtware kũraihu na mũhingũrĩre njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na arĩa manyitagĩrĩra mĩtambo ya Jambo Radio othe ndamaiga moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, maiguĩrĩre tha mwene ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, maiguĩrĩre tha Mwathani, maiguĩrĩre tha mwene thayũ, maiguĩrĩre tha Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Watorania Ngai kĩgongona kĩama ũtwĩtaga atorania. Twatorania Ngai kĩgongona kĩama nĩ mbara cia thĩ tũtoragia. We watoranĩria igongona-inĩ na ithuĩ nĩkĩo twĩtagwo atorania. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ. Ngwamba gũkinyia hau raini ya 12 tuonane mũthenya wa Wednesday rĩngĩ tuthiĩ na mbere na fasi ya 13 na nĩgetha tũrĩkie ibuku rĩrĩ ndĩmwĩre ũguo gĩtũgwĩka nĩ atĩa. Mwathani arogocwo mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũũhonokia na kũhe ihinda rĩu na kũũmenyerera na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ngĩtungata mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Maũndũ macio mothe nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wamo. Ũguo mahinda macio twahũthĩra nĩ mahinda ma Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe. Bwana wa njohi mwaro wĩ mwena waku rĩu. God bless you. Amen, amen, amen. Thank you so much, Bishop. Thank you, Bishop. Na gututongoria na gututereba wega ũguo, gututhomithia maũndũ mega ũguo, maũndũ ma kĩguni na maũndũ ma gwaka ũhonokio witũ na gũteithia gũkũrĩria Mwathani mũno makĩria. Kũmenya ũrĩa tũgũikara gũkũ thĩ, tondũ mũthikĩria wakwa nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ atĩ ũrĩa tũikaraga gũkũ thĩ gũkarita maitĩ kando gakinya igũrũ, tondũ tũikara ũru gũkũ thĩ ona kũu igũrũ tũgakĩriguagĩra sasa. Koguo nĩ wega mũno makĩria Bishop gũthiĩ na mbere na gũtungatĩra na gwĩtĩkĩra hĩndĩ ciothe gũkorwo wĩ haha gũthomithia kwa mahinda maku na mathaa nĩgetha ũkĩo tũthomithie tũgakena mũno makĩria twacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku mũno. Ndikwenda gũkũiga tondũ ndaigua harĩ handũ ũkwenda gũthũka na koguo ndikwenda kwaria mũno, no harĩ kaũndũ kangenia na kaũndũ kandĩkĩra mwĩhoko atĩ andũ makũrĩte ndĩracoka Amerika rĩ. Ũndũ ũcio nĩ warathima ngoro yakwa mũno mũno makĩria nĩ kuonania harĩ kaũndũ Mwathani areka na ũguo nĩguo gũkĩĩtĩkia na hoya. Amen, amen. Ndĩrekĩria tuhe mũndũ ũmwe kana erĩ makũgeithie tondũ ndĩrona nginya Bwana wakirie gũkũ ũmũthĩ na nĩ njũĩ nĩ ũndũ magangeithi thiĩ ndĩmũgeithie na maita marĩa maingĩ ndĩmũgeithagia, koguo no wega ingĩkĩmũhe kanya gaka no reke nyambehe 5540. Ũyũ nĩ Madam Margaret Wagatua nĩ enda gũkũgeithia Bishop kamũira ũthiĩte amũkĩra ngeithi cia Margaret Wagatua. Madam, karibu sana Madam. Mwathani agocwo Mr. Wanjohi. Amen. Kahinda kangĩ kega ka gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩega kuma kwĩ ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ.
Eki muno Bishop no geithike tegia gwike wega murathimwo muno no tukatu ni tondu ni utureithĩtie ũndũ tũtarĩ twarĩirio nĩ njũgĩ hakwa agati mũgeithie inyuothe thikĩrĩria Jambo Radio thengio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kanya gaka ona gũkĩhe Jambo Radio gĩtuĩke gatarũ gakũhunjia kiugo kĩa Ngai na nĩma nĩ tũgũthiĩ kũraihu tũka Ngai thengio Bishop nĩ kiugo kĩu nĩũndũ wa kuga tũigũrĩrwo tha nĩ Ngai tha cia Ngai tihana cia mũndũ ici nĩ rutaga mũndũ kuma kũraihu kũrutaga irima-inĩ ĩgatũma ũhote gwĩtwara na magũrũ maku ona igakũruta wĩgĩtanda-inĩ ũkahota kuga Ngai nĩ Ngai otherwise Ngai akũrathime mũno Bishop na gwĩke wega na ũkĩgeithia andũ a kanitha wa Njatha-inĩ nĩ kanitha nyendete mũno nĩ tondũ nĩ andũ ehihia na nĩ makoragwo na gĩkeno mũno na riri wa Ngai koguo wa mono mageithie mũno no mere nĩ tũkenaga ona nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai thengio rĩngĩ Wanjohi nĩ ndakuonire nĩo church Sunday ona ngĩra wakiri aingĩre YouTube-inĩ ya Bishop John Gĩthiri ya Sunday one nĩ egũkuona thekete mũno tondũ nĩ mũtheki na ngũkĩhoka tondũ nĩ ekũingĩra akiuge kana nĩ aingĩrire kana nĩ agĩkuonire ona niĩ ndaigaga wĩ mũthuri mũnene mũno ũrĩa ũkĩaragia no ngĩgĩcoka ngĩona we Rachel na nĩ wega Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu ona nĩ ũndũ ũcio na nĩ thengio nĩ woigire ũndũ nĩma Wanjohi kwĩ hĩndĩ twaihũragia mawĩra tũgaikara tũtarĩ mawĩra na ũgacoka ũgekĩrwo mawĩra maingĩ hĩndĩ ĩmwe ũkarigwo rĩu-rĩ Ngai na ndũrĩte itarĩ ngakena nĩ tondũ nĩ woigire nĩ warutire wĩra atĩ rĩrĩa mwonanire na Bishop nĩ agũtarire na nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa gũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa Jambo Radio Ngai agwĩtie wega akũrathime na kũhingũrĩre mĩrango na ihoya rĩrakĩhoyo wahota gũgĩũka majuu tondũ Ngai Ngai ikũrathimwo inyuothe na Ngai amwĩke wega na tũthiĩ na mbere tũkĩhoyaga Ngai atũiguĩre tha tondũ tha ciake itithiraga amen na Bishop ũkĩrĩa andũ kwĩna Valentine na nĩ kũrĩ na mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ndĩrarutirwo hwaĩ mũno kũrarĩ na mũirĩtu mũtumia sister etagwo sister Wanjirũ wa Njahe akoragwo Sauti aigaga arathomaga kiugo kĩa Ngai na toci aracarĩtie mũno nĩ gũkoragwo na matawa ona gũtirĩ na strain kũrĩ na freedom nĩ arakire ngoro yakwa mũno na aracarĩtie koguo nĩ ingĩmũhoya andũ othe arĩa marathikĩrĩria Jambo Radio mũingĩrage hwaĩ-inĩ ma Bishop John Gĩthiri ona rũcinĩ na nĩma nĩ mũkũgarũrũka na nĩ mũkĩria Ngai ĩkĩrĩ mũtongoragia mũgĩe na ũũgĩ ũngĩ tondũ hau nĩgetha tũgaithĩrie ũũgĩ ũrĩa Ngai amũhete na nĩ ngenaga nĩ tondũ Bishop ndarĩ guoya na arakia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtarĩ na wa mbere ndainamagĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ona ndainamagĩrĩra mbeca mau nĩ matua matagwo na andũ aingĩ koguo Bishop Ngai agwĩke wega na mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtĩire Ngai agũtongoragie hingo ciothe amen. Thank you Margaret Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asante sana. Thank you so much Madam Margaret Awaga tuwabega thengio mũno nĩ tondũ agwĩtwarĩria wega ũguo na gũtũririkania tondũ tũiganona thengio ũguo Bishop onake amakire mũno ya kwacabanĩrie rĩa mbere ũguo haya ĩkarĩ ũyũ twacemania nake ndio cio mwanake mũnini mwanake mwĩrĩ wendete Ngai mũno makĩria na gũcokeria Ngai ngatho tondũ wa wendo na tha ciake ndio gĩkorwo ngĩrutĩra wĩra andũ anene na andũ aragĩ makĩria nĩ makĩria na no ũkĩnyonia atĩ mwathani akĩrĩ na mũbango wakwa na mũbango mwega wakwa gĩtũra kũmĩrĩrio mũno makĩria ona nĩ tondũ wa gwĩtarwo na nyone ũhana gwĩtarwo ndio no harĩa akĩnyitĩkĩte nĩ macumania angĩote guoko mĩtambo-inĩ nĩ aratuona na nĩ njũĩ nĩ agwĩtwarĩria ona kanya tondũ nake nĩ ũndũ wa kĩrathimo mũno makĩria ona nĩ ũyũ wakiri kwanyu nĩ kwega kwerwo atĩa nyambe kũgeithie Mr. Wanjohi thengio mũno nĩ gũkũigua na ngeithie pastor na njuge thengio mũno nĩ kiugo kĩega pastor na Ngai akũrathime
na alikerio othe ndamwenia aria muri na ndimucokagerie ngatho nĩ wĩra ũcio mwega mũrutaga ona gũsapotithia radio. Ndakĩonire JT tũrĩa akĩnjĩtire na nĩ akĩmuoni na akĩnja mwanake mũrũngarũ, mwanake wĩhandĩte wega na akaheo kĩheo nĩ Mwathani. So thank you mũno personally gũkũhe YouTube rĩrĩa twakĩhotaga kuonana tũtigaga gũthikĩrĩria mĩario mĩreri ona kuonana kwĩ bata. So asante sana na Ngai amũrathime nĩ wĩra ũcio mwega mũno. It's a good teamwork. So thank you so much. Na tũgĩe na mũthenya mwega wa kera wagatua tũkĩaranĩria na nĩ thank you. Asante sana. Thank you bwana wakiri, nĩ ngatho bwana wakiri athengire wa kĩrathimo na ithuĩ tũgũtĩĩte mũno nĩ wĩra mũthaka ũrutaga na wĩra mũtheru mũno ũrutaga gũkũ kwa Jambo Radio. Thank you so much bwana wakiri. Bishop no akĩigua bwana wakiri nĩ ũcio nĩ akũgeithia rĩu ngeithi mũthenya nĩ ciakinya ciehio ũtoria ũkĩagĩrĩire koguo. Thank you mũno bwana wakiri, ndacokia ngatho na takina mũno makĩria. Thank you so much. Ndakũiga Bishop mũno tondũ nĩguo harĩ handũ arateng'era na koguo reke tondũ tũkinyie hau ndona ndĩragĩcoka na ndĩ mwe kanya gaka atũgĩkĩra thimo na ningĩ agakorwo agĩtwĩra harĩ tũgĩkorwo tũkĩmũnyitia tondũ hi mũndũ woka arĩ mũgeni na mũndũ woka ihinda rĩake rĩa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network. Koguo thank you mũno Bishop tondũ wa gũtũnyita ũgeni mũthenya ũcio ndakenire mũno na ngĩrathimwo mũno makĩria ndirakorwo kanitha for such a long time. Ya mathaa merĩ tumĩte rĩu ndakĩrathimirwo mũno no harĩa ndakĩrĩ na ihenya na ngakĩaga mũhera nĩ tondũ wa gũkiuma service ĩtathirĩte no harĩa ndakĩrĩ na ihenya tarĩ na mũcemanio ndathiaga harĩ tuna conference Saturday. Koguo nĩkĩo ndakĩguthũkire tondũ nĩ mahũrire thimũ nyingĩ makĩnjũria ndĩkũnani nyume na mũcemanio. Koguo njũngĩmĩra nĩ hau no nĩ ngatho ndacokirie ngatho ndakenire mũno. Looking forward for many blessed days together. Thank you na karibu sana Bishop. Amen. Nĩ ngatho mũno kũrĩ andũ othe arĩa tũrĩ mwena wa YouTube, arĩa tũrĩ mwena wa Theophilus TV. Nĩ njũĩ nĩ tũraiguĩka Nairobi yothe ũguo na mĩtambo ya Jambo Radio no iraiguĩka kũndũ guothe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega mũno Margaret Gatua, ũngeithĩrie Mary Ndirango mũno, ũngeithĩrie Mr. Gitau na nĩ ngatho Mr. Wanjohi nĩ tondũ ũguo twakĩrĩ nawe noguo twanyitanĩire nawe. Ngai akũrathime. Ũngeithĩrie Evangelist Hilda na andũ acio angĩ othe ũmere nĩ ndĩmendete nĩ tondũ wa Mwathani. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Mũthenya wa Friday twĩna Valentine kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Nĩ twĩtĩirwo Valentine na acirika othe a Njatha-inĩ, mũthuri, mũtumia, mwanake, mũirĩtu, ithuothe nĩ twĩtĩtwo kuo, nĩ tũkagomana kuo. No nĩ tũgekĩrĩra ngoga arĩa matarĩ athuri na arĩa matarĩ atumia, arĩ gũkuithia, arĩ gũtigana, maũndũ nĩ mokaga maingĩ na tũkoiga Ngai amũrathime. Nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũmenyerera ngoro icio nĩ Ngai na kwaga gũcithinĩkania, tondũ single mothers manathinĩkanio, atumia ndigwa manathinĩkanio, single fathers manathinĩkanio. No ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũkagĩa na ihinda rĩa kũnyitĩrĩra ngoro ici, tũkagĩa na ihinda rĩa gũcayanĩra na ngoro ici. Friday ĩyo ya mweri 14 kuma thaa 3 cia rũcinĩ o nginya thaa 8. Na oho twarĩkia nĩ gwakorwo na kesha kũrĩa Gĩthũrai 44 gĩtongorio nĩ Reverend Rachel. Ũguo twarĩkia kũu andũ othe ningĩ marũrũngane kũu mathiĩ marare makĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngoiga Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na Ngai wa muoyo mũtoranĩrie na mũririkane maũndũ-inĩ mothe. Ngoiga Jehova Ngai aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake, na Jehova amũtirĩre gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Mũgĩe na thayũ wa Ngai na mũiganwo nĩ wega wa Ngai. Ũngĩenda kũnyitia nĩ ũkũnyitũkia wega YouTube-inĩ Bishop John Gĩthirĩ, na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0722 470 544 0722 470 544 kana 0720 44 34 64. Na no harĩ namba ingĩ hũthũ mũno 0742 41 41 41
kana 0742 38 38 38. Icio ciothe nĩ ũkũnyitũkia nacio na no twaranĩrie ũndũ wothe ũngĩenda. No kũrĩ andũ tũgĩkoretwo tũkĩhoya nao, andũ tũkoretwo ngĩarĩria nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte, na Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahau-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ ngũkorwo ngĩingĩra gĩthaa gĩa thaa 4 kuma thaa 2 nginya thaa 4 ĩkoragwo arĩ repeat, no kuma thaa 4 nginya thaa 6